Motugi, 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 twaiga Ngai motugi, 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 Ngai motugi. Kanitha, Mwathani agocwo. Rekei tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani. Jehova Mwathani, kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Magitagĩra na tani mũingĩ. Nguma na ũgaciro gũcokerera Baba, gaciro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Nguma na ũgaciro gũcokerera. Magĩta Mwathani na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona hotani mũingĩ. Nguma na ũgaciro gũcokerera Baba, nguma na ũgaciro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Nguma na ũgaciro gũcokerera. Nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Nguma na ũgaciro gũcokerera. Baba, Nguma na ũgaciro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Nguma na ũgaciro gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Nguma na ũgaciro gũcokerera. Baba, Nguma na ũgaciro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Nguma na ũgaciro gũcokerera. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, Wĩ mũtugi wĩ wa magegania. Wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, Wĩ mũtugi wĩ wa magegania. magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Wĩ mũnene wĩ wa magegania. magegania. Wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, Wĩ mũigua tha wĩ wa magegania. Wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, Wĩ mũigua tha wĩ wa magegania. Kanitha, Mwathani agocwo. Rekei tũhoe nĩguo twanjĩrĩrie service. Ithe witũ mwene hinya wothe, twakira magũrũ-inĩ maku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twĩgũcokeria ngatho, Mwathani Ngai Ithe witũ, tondũ nĩ twakũhoire ũgatũhe kiumia kĩngĩ na nĩ ũtũhete. Nĩ twagĩtia presence yaku tũkĩambĩrĩria service ĩno, ũkorwo wĩ kĩambĩrĩria, gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro. Mwathani Ngai Ithe witũ, tuoka twĩna mabataro matiganĩte, nĩ twakũria ũtũhingĩrie nĩ ũndũ wa gũtwenda. Tukiambĩrĩria ikarania na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ o wega-inĩ waku na mũguo Jesu Kristo ndandacokia ngatho. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 2 tũtongoretio nĩ kwaya. Mabuku-inĩ maitũ mathara karatathi namba 2 thana gũkirĩrwo ciumaga kwĩ mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ĩrĩa atwathĩte. Ĩ Jehova ndũkandũithie ũrĩ na marakara ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtika na magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherio mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha tũnyitanĩre tuge mohoro macio na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩrĩ Mwathani, tũigĩre tha ithuĩ anyamarĩku. Ngai kĩrĩa arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta rĩu rwa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma tũthoe tũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ ũndũ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ũcio tũgũtũigana, na ũtũhe mehia maitũ, o ta ithuĩ tũrĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Goocai Mwathani. Handũ ha kũina Vinite nĩ ngũria kwaya matũtongorie rwĩmbo namba 32, Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo waku. Tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Ũka kwĩ Jesũ. Mwathani arogocwo kanitha. Ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Esther 6 kwanjia hau 1. Esther 6 kwanjia 1. Namba cia naihenya nĩ 599. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Nake akiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio, nake agĩthomerwo maũndũ marĩo. Hakĩonwo handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moredikai nĩwe woimbũrire ũhoro wa Bigithani na Teresu, o andũ acio macarĩtie njĩra ya kũũraga Ahasuerusu mũthamaki. Nao erĩ marĩ a thiritũ ya arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ wa arĩa maikaragia mũrango. 3. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, ĩ Moredikai ũcio aheirwo gĩtĩo kĩrĩkũ ona kana ũnene nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekire? Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekirwo. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, nũ wĩ nja? Nake Hamani agĩkorwo nĩ hĩndĩ atonya nja ĩrĩa yanyumĩrĩra ya na nja ya nyũmba ya mũthamaki, nĩguo akarie na mũthamaki ũhoro wa gũcuria Moredikai mũtĩ igũrũ ũcio athondekithĩtie nĩ ũndũ wake. Nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ Hamani ũrũgamĩte nja. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, mwĩrei atonye. Tondũ ũcio Hamani agĩgĩtonya. Nake mũthamaki akĩmũũria ũũ, mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia-rĩ, nĩ atĩa angĩkwo? Hĩndĩ ĩyo Hamani akĩĩyũria na ngoro atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ hihi mũthamaki angĩenda gũtĩithia tiga o niĩ? 7. Nake Hamani agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũtĩithia-rĩ, nĩ wega nguo cia mũthamaki iria we mũthamaki witũ ũmenyerete kwĩhumba igĩrwo. Onayo mbarathi ĩrĩa ũhaicaga, o ĩyo ĩkagĩrwo tanji ya ũnene mũtwe ĩgĩrwo. Nacio nguo icio ona mbarathi ĩyo itwarwo ineo mũndũ ũmwe wa anene aku ũrĩa mũtĩĩku mũno, nĩgetha mũndũ ũcio ũkwenda gũtĩithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio nĩwe, acoke acerio njĩra-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ rĩa mbarathi ĩyo, naguo ũhoro wanĩrĩrwo nĩ mũndũ e mbere yake kuugwo ũũ, atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia ekagwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩra Hamani atĩrĩ, thiĩ narua we nguo icio ona mbarathi ĩyo, o ta ũguo ugĩte, ũcoke wĩke Moredikai ũcio Mũyahudi ũrĩa ũikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio. Menya ũreke ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio mothe ugĩte wage gwĩkwo. Hĩndĩ ĩyo Hamani agĩkĩoya nguo icio agĩcihumba Moredikai, agĩcoka akĩoya mbarathi ĩyo, agĩcoka akĩoya mbarathi ĩyo akĩmũgeria njĩra-inĩ ya itũũra aceragio kũu amĩhaicĩte. Nake anĩrĩra Nake anĩrĩra anĩrĩra sorry, atĩrĩrĩ, akĩanĩrĩra arĩ mbere yake ũũ, atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũteithia ekagwo. Nake Moridekai agĩcoka kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki. No Hamani akĩinũka gwake mũciĩ na ihenya ena kĩeha na akehumba mũtwe. Nake Hamani agĩkĩhe Zereshu mũka ona arata ake othe ũhoro wa maũndũ mothe marĩa mamũkorete. Hĩndĩ ĩyo andũ ake arĩa ogĩ ona Zereshu mũka makĩmwĩra atĩrĩ, kũngĩkorwo Moridekai ũcio wambĩrĩria gũgũtooria nĩ wa mbeũ ya Yahudi-rĩ, ndũmũhota, no ndarĩ hingo ategũgũtooria biũ. 14. Na rĩrĩ, o ihinda rĩu maaragia nake-rĩ, andũ amwe arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki magĩkinya harĩ Hamani, makamũtware na ihenya iruga-inĩ rĩrĩa Esteri arugithĩtie. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ gũtũthomera ithomo wega. Kahinda gaka ngũhe kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Amini, amini, Tuhurire kwaya ruhi rwega. Kanitha turugame tunyitanire witikio wa atumwo. Nĩnjĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrĩrio hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, nĩakoima kũu oke gũkũ acithĩ na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na gũka nthĩ Mũgathoriko na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kuokerwo kwa mehia na kũrũka kwa mwĩrĩ na gũkũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ tũigana, na ũtũre mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa mũthenya wa kũriũka. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo Roho waku Mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tuhoe Ngai atũhe wega wa thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe, tũngĩtũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo onani. Tũgitĩra ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o ũndũ ũrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũngĩhota kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩ ngũ invite praise and worship moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya, nĩguo mũtungatĩri atũtware mbere. Nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ Ngai wakwa wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ĩ Wĩ mũtheru wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ĩ wĩ mũtheru, wĩ wa magegania. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. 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 Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre. Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Ĩni tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩni marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩwagitagĩra na ũtani mũingĩ. Kuma na ũgacira Gũcokerera Baba, Kuma na ũgacira cira gũcokerera ĩni Ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. Anyita Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ. Kuma na ũgacira gũcokerera. Baba. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. Ũciarire Ngai mbara yaneneha, rũanĩrĩro ng'ambe ũrĩrĩ na nĩtwaranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Kuma na ũgacira gũcokerera Baba. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma Kuma na ũgacira gũcokerera. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai Ngai wĩ wĩ wa ma. Mũrũ Kwaria na Ngai wake tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũbataire na we nĩwe ũramenya ihoya rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Igua kwĩra Mwathani nĩ ngwenda ũke nĩgetha ũcemanie hamwe nake, nĩ ngwenda ũndungatĩre. Na twamũthaitha nĩ aiguaga, na nĩ njũĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũhoya, na gũtirĩ mũndũ wagĩte ũndũ akĩrũgamia mbere ya Ngai, na gũtirĩ mũndũ wagĩte ithaithana angĩthaitha Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ. Rekereria ngoro yaku kũrĩ Ngai, no mwĩre Mwathani ũka ũcemanie na niĩ. Rekereria ngoro yaku, ũreke Mwathani amenye ruo rwa ngoro yaku, ũreke Mwathani amenye gĩkeno kĩa ngoro yaku, oke acemanie nawe, tondũ acemania na ithuĩ nĩ ekaga maũndũ manene. Na Ngai ndangĩcemania nawe agũtigie ũhana ũrĩa ũkũhanaga. Rĩrĩra Ngai, rĩrĩra Ngai, tondũ rĩrĩa twarĩrĩra Ngai nĩ aiguaga na nĩ okaga na agatwĩka maũndũ manene. Ĩra Mwathani ndagakũhĩtũke ihinda rĩrĩ agĩcerera andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mwĩre Mwathani ndũkahĩtũke, Mwathani ndũkahĩtũke, Mwathani ndũkahĩtũke. Mwĩre Mwathani nĩwe njetereire, nĩwe Mwathani harĩ we ngwenda kũũrĩra kĩhitho kĩa ma, ũka rĩu nĩgetha ũcemanie na andũ aku. Rekereria Ngai ngoro yaku, mũthaithe tu tondũ nĩ aiguaga. Mũthaithe Ngai ũcio tondũ athaithwo nĩ athaithĩkaga, na nĩ aiguaga na nĩ ahingagia. Ngai ũrĩa waiguire kĩrĩro kĩa Hana nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, na nĩwe Ngai ũcio ũcokagia. Arabatara o ngoro ĩramũigua, arabatara o ngoro ĩramwĩtigĩra, nĩgetha nake agaikũrũkia ũnene wake, agoka agacemania na ithuĩ. Ngai ehana nĩ arenda gũkũrathima, Ngai ehana nĩ arenda gũgũtuga, Ngai arĩ haha na nĩ arenda gũgwĩka wega. Rĩrĩra Ngai ũcio ũiguaga na akahingia, na nĩ egũgũtungatĩra na nĩ egũgwĩka wega. In Jesus name. Thank you, my Father. Thank you, King of all glory. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna Baba, hakuna mwingine kama wewe. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twagũtĩa Jehova, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa ũnene, tondũ we Ngai nĩ ũtũiguaga. Thank you, my Father. Thank you, King of all glory. Cera Mwathani, cera Ngai, ndũkahĩtũkie andũ aya Mwathani, ndũkae kũmahĩtũka, ndũkae kũmahĩtũka Ngai. Aria na ngoro ya mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, mwĩke wega tondũ wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, wĩ mũtugi Ngai, wega Ngai, mũthamaki, nĩ twagũtĩa na twakwambararia, nĩ wega Ngai. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twagũtĩa, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtugi, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani, tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũteithio witũ. Nĩ wega Ngai, tondũ mahinda marĩa mothe twanoka kũrĩ we ndwanatũingata moko matheri, wanatũrathima, wanacemania na ithuĩ Ngai, wanatũnyamarũra, wanatũhonia Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ. Nĩkĩo tũkwenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ ruo mũthĩ na tuge nĩ wagĩrĩire. Tuoka tu Mwathani tondũ nĩ tũbatairio nĩwe. O ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra ithima cia maĩ, ũguo noguo ngoro citũ cikũnyoteire, tondũ Mwathani nĩ kũrĩ na mũng'aro na nĩ kũrĩ na nyota na hũta. No nĩ tũrakena nĩ tondũ wa kũmenya atĩ arĩa makwĩhokete acio Mwathani matigathira nĩ nyota. O we Ngai ũrĩa wacemanirie na Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, rĩrĩa kwagire maĩ, we nĩ wamaheire maĩ kuma ndũmba-inĩ ya ihiga. Rĩrĩa kwagire maĩ, wamarĩire metha werũ-inĩ ũkĩmahe gĩa kũrĩa. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũhana tawe? Nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgagũtĩa na tũgakwambararia. Twenyihia mbere yaku Mwathani, tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega Ngai ona nĩ tondũ wa meciria magima, nĩ wega Ngai ona nĩ mweke wa gũka gũgũthathaiya na gũkũinamĩrĩra kuga wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Nĩ wega Ngai, tũtirĩ na ciugo njiganu cia kuga nĩ wega, no kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ ona ihoya ritũ Mwathani, tuoka mbere yaku Ithe witũ mwega, tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo. Tuona mĩgũnda itũ ruru ũrĩa wĩkuo tũkamenya wega atĩ Ngai nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũiguĩte na no ũgũthiĩ na mbere ona gũtũrathima. Twetereire kĩmera tondũ we nĩwe ũheanaga kĩmera na nĩ tũgũkwĩhoka Ngai tondũ ihinda rĩaku rĩagĩrĩra nĩ ũratũma maũndũ mothe mathakare. Jehova mũtũra muoyo twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũthaitha Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya tũgĩkwĩra Mwathani nĩ tũbatarĩtio nĩwe thĩinĩ waguo no nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ Ngai nĩ tũrĩ na thayũ ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũhotete gũcemania ona rũcinĩ ruo mũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ. Twakũhoya nĩgetha maũndũ marĩa mothe mangĩiya thayũ wa bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũraihanĩrĩrie namo. Jehova mũtũra muoyo twakũhoya nĩgetha Ngai ona ũthiĩ ũgĩtũheaga hinya ona wa gũtũrania tũrĩ ngwatanĩro. Tũtikwenda kũriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na matũra mena mbara Ithe witũ wa matu-inĩ kũndũ kũrĩa andũ makoretwo magĩũkanĩra mwena ũcio wa Eastern Province. Ngai nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha ũtonye kuo Ithe witũ ũkĩhoreria ngoro cia andũ arĩa moragĩirwo andũ ao. Mũthamaki mũnene twakũhoya nĩgetha thayũ ũrĩa twĩ naguo Ngai nĩguo twaria thĩinĩ wa matũra macio na nĩgetha andũ aku maikare na thayũ na maikare na gĩkeno. Tũgwetereire igũrũ rĩa leadership ya bũrũri ũyũ Mwathani. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũthaithĩte mũno na nĩ tũkũrĩrĩire Ngai twĩna ruo rũnene na we ũmenyaga ruo rwitũ twagũthaitha nĩgetha ona rĩu ũke Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũmĩirwo nĩ maũndũ manene na maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Ngai. Rĩrĩa Jehova mũtũra muoyo kwĩna wagi mũnene mũno wa mawĩra, rĩrĩa biacara igwĩte thĩ mũno Ngai nĩ ũndũ wa ũritũ wa mĩonere, rĩrĩa Ithe witũ tũritũhĩirwo nĩ magoti matũhinyĩrĩirie mũno mũno Ngai, rĩrĩa Jehova mũtũra muoyo twĩna challenge ya indo kũgĩa goro mũno na rĩrĩa gũtarĩ na mũndũ ũrenda gũthikĩrĩria. Mũtũra muoyo nĩ tũragũthaitha nĩgetha ũtũiguĩre tha. Nĩ twagũthaitha Ngai nĩgetha ũtwehererie kĩnyũrũri kĩrĩa tũraigua tũkĩnyũrũrio gĩa kwĩrwo atĩ economy nĩ ithaka na maũndũ mothe nĩ mega. Baba nĩ twakũhoya Ngai wĩyarĩrĩrie tu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mbara ĩno ithuĩ tũtingĩmĩhota no nĩ tũmĩigĩte kũrĩ we, na tondũ we nĩwe Ngai, o we Ngai ũrĩa wĩtagwo na akaigua. Mwathani tũririkane ihinda rĩrĩ, twaririkana Ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ twĩna challenge nene ona ya ciana gũthoma nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtarĩ na mbia cia cukuru. Ngai ta cũthĩrĩria kĩnyũrũri kĩnene Mwathani atĩ mũndũ nĩ ekũrũgama akoiga he ciana ciringi 90 cia gũthoma. Ruo rũrũ Mwathani nĩ rũnene, no tondũ we wĩ Ngai o we warĩ na Iburahĩmu kĩrĩma-inĩ, Mwathani nĩ tũrabatara ndũrũme ya igongona, nĩ tũrabatara ndũrũme ya igongona Ngai tũiguĩre tha Mwathani, na nĩ tũradeclare atĩ ciana citũ Mwathani gwĩ capitation na gũtarĩ nĩ igũthoma tondũ we wĩ Ngai na kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ mwana ndangĩhoya mũgate ithe amũnengere ihiga, ona ndangĩhoya kĩũngũyũ anengerwo nyamũ ya thĩ. Ithuĩ tuoka kũrĩ we tondũ we nĩwe baba witũ. Tũririkane Mwathani tũiguĩre tha na twakũhoya Ngai nĩgetha ũrũgame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ politically ũrũe mbara iria cikuo, economically ũrũe mbara iria cikuo Mwathani, ona mũikaranĩrie wa andũ na andũ arĩa angĩ ũrũe mbara citũ ciothe no tũhotanĩre. Twathaithanĩrĩra ciana citũ Ngai nĩgetha onacio ciguĩre tha. Arĩa morĩtwo nĩ hinya na makaga kĩrĩgĩrĩro, we wĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa arĩa moragĩra kũrĩ o mateithie. Ngai reke morĩre harĩ we na nĩgetha ũmateithie na ũrũgame nao. Twambararia bamĩrĩ citũ ciothe moko-inĩ maku Ngai, na twakũhoya nĩgetha ihinda rĩrĩ Mwathani bamĩrĩ nyingĩ ithingithĩte nĩ ũndũ wa economic challenges na Ngai gũgakorwo gũtarĩ na indo cia kũigana thĩinĩ wa families. Mwathani ririkana athuri aya na atumia aya. Ngai mahe hinya wa gũkiranĩrĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, mahe hinya wa kwenda na gũkĩra mbere o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, mahe hinya Mwathani wa gũtiranĩrĩra na ũtwehererie Ithe witũ wa matu-inĩ blame games thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩguo tũhote gũgũthaitha twĩ hamwe, nĩguo nawe ũke ũtũcerere. Nĩ tũgwetereire na twoiga Ngai na twetĩkia atĩ bamĩrĩ ici nĩ iratũra, and especially ici ci thĩinĩ wa kanitha ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ici twaciarĩria kũrũgama gũtiramakania mũiyũro-inĩ wa maĩ ũrĩa maragerera, ona gũtiramakania mwaki-inĩ ũrĩa maragerera. No kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 121 ugĩte atĩ we Jehova nĩwe mũtũmenyereri, na ũrĩtuonaga tũkiumagara na tũgĩcoka. Rĩu Mwathani tuone tũkiumagara tũtarĩ, ũgatuona tũgĩcoka tũrĩ, tondũ we wĩ Ngai. Mwathani ririkana kanitha waku no ũrũgamie, ũhe gũgwĩtigĩra, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa tuoka twĩ ngwatanĩro twagũthaitha, ũgacemania na ithuĩ na ũgatwĩka wega. Baba nĩ tũgwetereire, tuga ngoro citũ no tuge ũrĩa umĩte kũndũ gwaku kwega, tũhũnie gĩkeno na thayũ na gũgwĩtigĩra, na ũreke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũtuĩke cumbĩ wĩna mũcamo mwega. Mwathani ũkohonia itherũkĩro, ũkohonia itherũkĩro Mwathani, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ maĩ maya marahunithia, tĩri ũyũ ũrahunithia Ngai ũtuĩke wa kũũhonia, na nĩgetha waũhonia kũgĩe na maciaro. Ngai agĩria maĩ maya, agĩria maĩ maya manyuĩke, agĩria maĩ maya ma Ithe witũ wa matu-inĩ magĩe na maciaro, agĩria maĩ maya mahiũ maciarane na mathereme, tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũgwetereire na nĩ tũkũrĩra harĩ we. Twarana na ithuĩ ona pati ĩrĩa ĩngĩ twĩ nayo ya ibada ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, twetia tha ciaku na ũtugi waku. Tũrathime Ngai na ũikaranie hamwe na ithuĩ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Wasema Asante, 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 ewe Mungu wangu. Tunyitanĩre ihoya rĩu rĩa Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtwega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkorwo na muoyo ũtagathira maya ma tene na tene. Kanitha Mwathani agocwo. Kahinda gaka nĩ ngũhe Mothers Union kana atumia othe tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Hey, atumia ũkĩrai tafadhali nĩ ũndũ wa mathaa. Atumia, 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 atumia rũgamai. Ona tũngĩaga kũiganĩra haha mbere, arĩa makũiganĩra no marũgame o hau. Ewe atumia twĩhithe. Ũkai tu, ũkai tu. Ĩta. Twĩtĩkĩre kumĩra. Atumia othe twĩtĩkĩre kumĩra arĩa mekũhota. Atumia twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga, ihiga. Atumia twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga, ihiga. Jesu witũ nĩwe ihiga rĩakwa, na ihiga, ihiga. Athuri mwĩhithe ihiga, ihiga. Jesu witũ nĩwe ihiga rĩakwa, ihiga, ihiga. Thĩ nĩyathamĩtie kanua ge gothe, meria rĩothe matetĩkĩtie makinyaga makerwo atĩ nĩakinyu, na niĩ nĩngũra harĩ Jesũ. Horera, horera, horera harĩ Jesũ, thũmbĩ nĩharĩrĩrie rĩa theru, nawe nĩũkamĩkĩ wahotana roho agũkũmĩrĩria makĩwĩra. Atumia rũhĩ rwega. Nĩ ngũria ũrĩa wĩna notices oke atũthomere. Kanitha mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, Sunday ya ũmũthĩ, nĩyo Sunday ya mbere mweri-inĩ wa gatano na Sunday ya gatano kuma Easter. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe. Nĩ tũrĩ na mũgeni ũtũcereire kana mũndũ ũtakoragwo na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ na ũmũthĩ e gũkũ, kana hihi mũndũ ũkoretwo na nja gwa kahinda na agacoka agakorwo kuo ũmũthĩ. Anga tũtirĩ nao, koguo mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na tũgakenio mũno nĩ inyuĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ngwenda ona kũnyita ũgeni arĩa maratũrũmĩrĩra online, mũigue nĩ tũkenetio mũno nĩ inyuĩ, nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkũnyitanĩra na inyuĩ mũrĩ o kũrĩa mũrĩ. Nĩ tũgakorwo na fellowship kana ngwatanĩro ya matũra mothe mũthenya wa Tuesday nĩguo mweri 5, ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 10, na nĩ tũgakorwo na representatives o a kuma o itũra itũra arĩa magakorwo magĩtũtongoria mũthenya ũcio wa Jumaine. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa indo cianyu iria mũthiĩte na mbere na gũtũhe mbeca cianyu, nĩ tondũ wa project ĩrĩa itũ ya mũcatha. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ nĩ mũthiĩte na mbere na kũruta indo cianyu, mbeca cianyu na mũtekũnoga. Sunday ĩrĩa yarĩ ya la Sunday Gĩthũngũ nĩ tuonganirie 6,700, nakuo Gĩkũyũ Kikuyu service tũkĩũngania 12,085, ciaturanĩrwo cigĩũka 18,785. Thengiũ mũno kanitha, nĩ tũkenete nĩ wĩra ũcio mwega. Tũgacokeria ona arĩa marĩ online nĩ makoragwo magĩtũma mbeca ciao, onao nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa support ĩyo makoretwo magĩthiĩ magĩtũheaga matekũnoga. Ũmũthĩ nĩ tũkũnganĩrio ihiga nĩ Joseph Muthama. Ngwatanĩro ya arĩa akũrũ nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Thursday gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 4. Youth nayo nĩ megũkorwo na youth dinner. Ngwatanĩro ya youth nĩ gũkorwo gũkũ ũmũthĩ thaa 8. A youth othe nĩ marorio metĩkĩre gũka na mũndũ oke na mũrata ũmwe kana erĩ. Kuma kwa Children Department, kwĩyandĩkithia gwa ciana cia Sunday School no kũrathiĩ na mbere o ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra, na nĩ ciringi 50 o mwana, na nĩgetha mwana akaheana rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩa mũciari na namba ya thimũ ya mũciari na itũũra rĩake. Ciana cia Sunday school nĩ icemanagia gũkũ o Saturday kuma thaa 9, na nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa Brigade Sunday ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 10, na nĩyo Sunday ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ. Sunday school department nĩ maramũria, nĩ maramũhoya nĩgetha mũkama support mũthenya ũcio na mahoya ona indo cianyu. Ciana cia Sunday school nĩ merĩtwo mũthenya wa Sunday magekĩra nguo cia black na white, nao a brigade arĩa marĩ na uniform magoka mehumbĩte uniform ciao nĩ tondũ nĩ gũkũngũĩra mũthenya wao wa Brigade Sunday. Mothers Union Department arĩa maheanĩte pledges kana makehoya makoya kandi na makoiga nĩ makarĩha ũmũthĩ, no metĩkĩre nĩgetha kandi iria mũndũ oire atuĩke wa kũrĩha ũmũthĩ, na nĩgetha mbeca icio cicoke cineanwo kũrĩa Mother Mercy Home. Na angĩkorwo nduonire kamweke ga kuoya kandi Sunday, no woe kandi ĩyo thaa ici na ũcoke ũkĩneane mbeca icio. Mother Mercy Home nĩ magakorwo na gũkũngũĩra kwa anniversary yao ya mĩaka 25, na ĩgakorwo Saturday ĩyo ĩ mbere itũ mweri 9 kuma thaa 4, na ĩgakorwo kũrĩa ACK Holy Trinity Two Rivers. Koguo atumia othe nĩ mũrorio mũgathiĩ kũnyitanĩra na Mother Mercy Home gĩkũngũĩro-inĩ kĩu kĩa mĩaka 25 kũrĩa ACK Holy Trinity Two Rivers kuma thaa 4. Nayo ngwatanĩro ya Mother nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 4 Wednesday wetatũ kuma thaa 4 gũkũ kanitha-inĩ. Atumia othe nĩ mũrĩtio mũgetĩkĩra mũke ngwatanĩro ĩyo. Kuma gwĩ Kama department nĩ gũgakorwo na Kama pre-enrollment, kũu nĩ kũgerio, nĩ gũgakorwo na training ĩyo ya Kama mweri 16, na ĩgakorwo kũrĩa Bishop Kariuki wa Ngigĩ kuma thaa 3 mweri 16 mweri ũyũ kũrĩa Bishop Kariuki nĩ gũgakorwo na training ĩyo ya Kama nĩ ũndũ wa arĩa mareharĩrĩria kwamũrwo, na ĩkambĩrĩria thaa 3. Nakĩo kĩamũro gĩa Kama gĩgakorwo kuo mweri 27 mweri-inĩ wa June mweri wa 6, na ĩgakorwo kũrĩa Cathedral kwambĩrĩria thaa 9. Kĩu nĩ kĩamũro kĩa Kama mweri 27 mweri-inĩ wa June kũrĩa Cathedral. Arĩa othe marenda kwĩyandĩkithia kana arĩa marenda gũgakorwo marĩ amwe arĩa magakorwo makĩamũrwo nĩ morĩtio marĩjiste na komiti ya Kama, na nĩgetha magagĩkorwo marĩ a kwamũrwo ihinda rĩu rĩakinya. Kama members nĩ marorio moe fomu kuma kwĩ secretary wa Kama icio cia kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kwamũrwo Kama. Kama members othe nĩ marorio na gĩtĩo matithie thutha wa gĩthomo. Twĩna matangatho mangĩ. Honorable Gĩthua wa Macukuru nĩ aranĩrĩra atĩ aciari arĩa ma applyĩte bursary cia arutwo arĩa a boarding school na arĩa a day na cukuru iria cirĩ nja wa Kabete, colleges na university, na cia andũ arĩa PWD, PLWD nĩ andũ arĩa me na mawathe, nĩ cikaheanwo Thursday mweri 7 Kũrĩa Kĩrangarĩ Primary School thaa 2, nakuo Gathiga magakorwo kuo thaa 7. Koguo waga gũthiĩ Kĩrangarĩ thaa 2, no ũcoke ũthiĩ Gathiga thaa 7, nĩguo fomu icio cigakorwo, I mean bursary checks cigakorwo cikĩheanwo. Na kũrĩ ona rĩanĩrĩra rĩngĩ rĩa kuma kwĩ Gĩthua wa macukuru. Ĩno nĩ Uwezo Funds, nĩ mbeca iria iheanagwo kũrĩ ikundi, na angĩkorwo mũrĩ na gĩkundi mwĩyandĩkithĩtie na nĩ mũrĩ certificate, nĩ wega kuoya kanya gaka, nĩ tondũ mbeca icio cikĩragwo no citũ. Kwoguo no mũtuĩke a kuoya na mwĩteithie thĩinĩ wa ikundi cianyu. Indo iria cirendekana, na gũgakorwo kwĩyandĩkithia kuma rũciũ Monday kinya Friday mweri 15, na kwĩyandĩkithia nĩ kũrĩa Kabete constituency, kũrĩa wobici cia NGCDF Wangigĩ, kuma thaa 3 kinya thaa 10 o mũthenya kiumia gĩkĩ gĩothe kĩrĩ mbere itũ. Indo iria cikwendekana gwĩ gĩkundi, angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ, nĩ mũgũthiĩ ku apply mbeca icio, nĩ mũkorwo na original group certificate, certificate ya gĩkundi original na copy, na ũcoke mũkorwo na list ya members yothe mena ID, namba cia ibandĩ na namba cia thimũ, na copies cia ibandĩ cia andũ othe a gĩkundi, na mũcoke mũkorwo na current bank statement. Ĩyo nĩ statement ya bengi ĩrĩa ya current. Mũcoke mũkorwo na minutes cia kuga atĩ nĩ mwĩtĩkĩranĩtie mwĩ gĩkundi nĩgetha mũheo mbeca icio, na rekondi cia mbeca iria mũkoretwo mũkĩoya harĩ mĩeri 6 ĩrĩa mĩthiru. Koguo angĩkorwo mwĩna gĩkundi mweyandĩkithĩtie, nĩ wega kuoya kanya kau nĩgetha mũhote kuoya mbeca icio. Twĩna medical appeal. Family ya Francis Ngugi Njenga kana Mũhĩa na organizing committee nĩ maratwĩtĩra harambĩ ya Francis Ngugi Njenga, ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo kũrĩa Coptic Hospital kuma mweri 8, na nĩ athiĩte, nĩ athĩnjĩtwo maita maigana ũna na akaigua wega, no rĩu kwĩna bill ya mirioni 3, 3.3 million, ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrĩhwo kũu thukuru. Nĩ maragĩtwĩtĩra harambĩ na ĩgakorwo mweri 10, nĩyo Sunday ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ, na ĩgakorwo ACK St Stephen Church, Gathiga Church Hall, kuma thaa 8. No mwĩtĩkĩre mũnyitanĩre na family ĩyo nĩgetha mahote kũrĩha bill ĩyo ya thibitarĩ. Nao family ya Mr and Mrs David Mwaũra Mũthũkũmi mena gĩkeno magĩtwĩtĩra pre-wedding ya mwana wao Joyce Wairimu Mwaũra, ĩrĩa ĩgakorwo kuo Sunday kũrĩa kwao mũciĩ Karura Mũnyaka, kuma thaa 8 Sunday. Mũgagĩthiĩ mũnyitanĩre na family ĩyo nĩ ũndũ wa pre-wedding ya Joyce Wairimu. Kabete High School nĩ maretanĩra mũcemanio wa andũ arĩa mathomagĩra Kabete High School, nĩyo Kabete High alumni, nĩ andũ arĩa manathomera kũrĩa Kabete High. Nĩ gũgakorwo na mũcemanio mũnene kũu Kabete High School grounds, cukuru-inĩ, mweri 9, Saturday, kuma thaa 8. Angĩkorwo nĩ warĩ Kabete High kana nĩ ũĩ mũndũ warĩ kuo, wĩtĩkĩre ũmũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo ya mũcemanio ũcio wa Saturday. Diocese ya Mount Kenya South, Bishop na Retirement Committee nĩ maratwĩta ithuĩ St Mark's Mũkũi kũrĩ gũcokia ngatho na retirement ya Reverend Robert Mũcatha Mũngai ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa ACK Kino Parish mweri 30, ngwĩhoka nĩ Saturday ya mũico ya mweri ũyũ, na ĩgakorwo kũu ACK Kino Parish kuma thaa 4. Nao Msafi Opticians nĩ matwĩtĩire nĩ gũgakorwo na kũrorwo kwa maitho kuma Tuesday mweri 5 kuma thaa 3 kinya thaa 8. Kĩanĩrĩra gĩkĩ nĩ gĩgwĩkĩrwo harĩa notice board-inĩ nĩgetha ũngĩkorwo na thĩna wa maitho kana nĩ ũkwenda services ciao no ũrore hau. Aya angĩ nĩ Everclear Opticians, onao marĩ o na maũndũ ta macio, no magakorwo Saturday kuma thaa 4 kinya thaa 9, na magakorwo kũrĩa Medwin Kĩrathimo KWA kwa MCA. Ona gĩkĩ nĩ gĩgwĩkĩrwo hau angĩkorwo wĩna thĩna wa maitho kana no wende services ciao no ũthiĩ ũrore hau. Twĩna manĩrĩra ma cianĩrĩra cia ikuũ. Family nĩ tũranĩrĩrwo gĩkuũ kĩa mwana witũ Victor Mũturi Njenga Kĩrĩani ũrĩa ũrarĩ mũrutwo kũrĩa Kĩrangari High School na kĩonekire mweri 26, na arata na andũ a nyũmba nĩ maracemania kũrĩa kwao mũciĩ Mũkũi St Tito nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday mweri 5 kũu kwao mũciĩ kuma thaa 6. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kuma thaa 9. Family ya Gĩthira nĩ ĩratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Wanjirũ Njoroge kana wa Kariũki, na nĩ maratũhoya na gĩtĩo tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kuma thaa 9 kũrĩa kwao mũciĩ Kagere. Mũthenya wa mathiko nĩ Wednesday, na ararĩ mũmemba wa Karura ka Nyũngũ, ũtheri wa Karura ka Nyũngũ, member 1245. Familia Nicholas, Councillor Nicholas Mũngai Ng'ang'a nĩ maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ gĩake, gĩkuũ gĩa Councillor Nicholas Mũngai Ng'ang'a wa Gĩtuamba Mwĩmuto. Ararĩ mũthuri wa Esther Jerry na nĩ ithe wa Shem na Grace Jerry. Mathiko magakorwo mweri 8 nĩguo Friday, Ijumaa, na gĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St John Mwĩmuto kuma thaa 5. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kũrĩa kwao mũciĩ Gĩtuamba Mwĩmuto kuma thaa 9. Kĩa mũico, family ya Mr and Mrs David Mwaura Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao David Mwaura Kimani kana Kababa, na nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kuma thaa 9 kwao mũciĩ kwa mbarĩ ya Hiti. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatatũ, nĩkuo rũciũ mweri 4 mũgũnda-inĩ wao kũu Kanyarĩrĩ. Tũkũria Ngai omĩrĩrie ngoro cia acio matigĩtwo nĩ andũ ao, amagirie maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ, na amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Njĩtagwo Jane Wairimũ wa Gĩkonyo. Makĩria ya ũguo nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you Jane nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Kahinda gaka nĩ ngwĩta Joseph nĩguo atuere ihiga. Nao arĩa mena tithe makorwo makĩharĩria kana o ngatho iria ingĩ ciothe. Bwana asifiwe. Ndetwo Joy Ihiga Ũguo ngũhoya mũrũgame na igũrũ tũgoce rwĩmbo rũmwe nĩgetha mũkĩndehagĩra ihiga na Ngai amũrathime. Nĩ tũkĩre na igũrũ tũrehe ihiga tũkĩinaga rwĩmbo. Praise team mũtirĩ mũrarũgama. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke humbĩte ũthingu ta nguo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona tugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mĩhĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gĩtũmaga aeni ũhoti na kana gatakĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhotwe oe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Andũ arĩa mena tithe kana ngatho ciothe Ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno twamũrehere. Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũgũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrehe mũhothi wao wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi ta ũrĩa Mwathani ũtwathĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku. Twakũhoya nĩ ũndũ wa aya maturĩtie maru haha ona arĩa angĩ Mwathani marehage taithi ciao through the paybill. Kĩgongona gĩkĩ metĩkĩtie nĩ kĩaragia Ngai, wĩtĩkĩre kĩarie maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ũkĩmarathima, ũkĩmatheremia, ũkĩmahingũrĩra mĩrango mĩhinge Ngai, tondũ we nĩwe mũhingũri mĩrango. Ũkĩhonia ngoro ciao Mwathani rĩu mokĩte, tondũ no kũrĩ ihoya rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku. Twagũthaitha Mwathani ũmacerere ona ũmeke wega, tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa matu-inĩ moimagara makona, na matikanoimagare macoke moko matheri. No macokage mena kĩrathimo gĩaku. Amũkĩra igongona rĩao Mwathani rĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 twakĩarĩria gũtherema. Ngai ũmagegie ũkĩmarathima ona ũkĩmeka wega tondũ wa tha na wĩhokeku waku. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona twagũtĩa nĩ ũndũ wa indo ici cia maciaro ma mbere iria Ngai ũrathimĩte wĩra wa moko ma andũ aku. Twagũthaitha nĩgetha mũgũnda ũyũ Mwathani ũrarĩmwo ũkagĩa na umithio mũthaka ũũ. Jehova mũtũra muoyo ũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aya, na Ngai ũmahe ona thoko nĩgetha indo ici ciao citikae kũrĩra mũgũnda. Ũmarathime Ngai na ũmeke maũndũ manene na ma ũtugi. Tũrathime ithuothe no tũhithe nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ici ti cia kuma Gĩthii, cirĩmĩtwo gũkũ gwitũ Karura, koguo na tĩri wa Karura nĩ mwega. Nĩ mũtirona ũrĩa wĩ mũthaka? Mwona ũrĩa urutĩte ngwacĩ ĩna cama? Andũ marĩme. Andũ marĩme, tĩri nĩ mwega. Thank you. Anyway. Mwathani arogocwo. Mũrĩega? Nĩkĩ mũhorerire ũguo ũyũ ũmũthĩ na gũtirĩ na heho? Mũrĩega rĩngĩ? Ndũkĩhũgũre ũgeithio mũndũ ũcio, nĩ ona ndũĩ no ũkorwo nĩwe mũriganĩtie nake. Mũgeithie tu ũmwĩre Ngai nĩ amwendete. Haiya, andũ amwe nginya ngeithi no kũrega kũheana, na ngeithi nĩguo ci raithi. Gũkĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ raithi ta ngeithi? Ĩni ndũgeithie mũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona andũ amwe mena kĩo mũno gĩa kũgeithania nginya nĩ marũgama na igũrũ. Na nĩ wega tũgakenaga rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ tũngĩkĩaga gũkenera gũkũ rĩ, tũgakena kũ kũngĩ? Tũgatigaga gũikaraga twĩna heho. Nĩ ngwenda kũmũgeithio rĩngĩ na njuge Ngai nĩ mwega, nĩ anjĩkĩte wega, nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngwendaga kũmũthaitha mũno mũno. Atumia a matha mũrĩega? Kandi nĩ mwanina? Kandi icio cia matha, tafadhali akorwo ndũgũrĩte kandi, niĩ ndiagĩte kũgũra nĩ kwaga mbeca, nĩ tondũ matirenda kũnyenderia. Koguo nĩkĩo itarĩ, tondũ ndirĩ ndona mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũnyenderia. No nĩ ngwenda kũ make a passionate request, akorwo wĩ gũkũ na no ũhote kũgũra kandi ya icio cia mathamasi. Kandi icio ciumaga ĩmwe nĩ wa mũcai mwĩrĩ 100, gũikũrũka ũguo. Mũndũ kĩratũ kĩrĩa ekũhota gwĩkĩra tafadhali ekĩre. No mwĩtĩkĩre tũ support wĩra ũcio, tondũ tũiguaga mathamasi tarĩ ya atumia. No mathamasi nĩ ya athuri na atumia, tondũ gũtirĩ mwana waciarirwo nĩ mũtumia eika. Kana itiguo? Ciana nĩ citũ ithuothe, tũrĩ athuri na tũrĩ atumia. Na athuri rĩrĩa mũkagĩa na project yanyu nĩ tũkamũ support. No twĩtĩkĩre tũsupportage wĩra ũyũ, tondũ wĩra ũyũ nĩ mwega na nĩ ũteithĩtie ciana nyingĩ, na nĩ ndĩretĩkia Karura twĩ beneficiary. Wĩ hau no hana ta niĩ ndũgũrĩte kandi ya 100, ya 200, ya 500 kana ya 1000. Na akorwo ndũrĩ nacio no mũgũranĩre mũrĩ erĩ, ona ya 100, ũcio ũrute 50 na ũcio ũngĩ arute 50, we ũinũke nayo mwaka ũyũ, ũikare nayo mweri ũyũ, mweri ũcio ũngĩ ũkarehere neighbor ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ mwagũranĩra nake. Tondũ twaga kũmagũrĩra tũkũmaigĩrĩra mũrigo, tondũ mbeca icio ikoragwo ci ngiri cirarĩ kĩ mwaka ũyũ 42 siko ya cirarĩ ngiri 42 nĩcio matuĩrĩirwo. Twĩtĩkĩre please tũma support, onongorwo harambĩ nĩ ya Sunday na we uma hau na ndũkũmenyaga gĩtũmi gĩa kũgũra, nĩ ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre ũ support wĩra wa mathamasi, tondũ hĩndĩ ĩyo wa support wĩra wa mathamasi ndũngĩhota kũrĩhĩra mwana ũmwe school fees wĩ iki, hihi nĩ ũndũ wa challenge ĩrĩa wĩnayo. No 100 rĩaku na rĩakwa no rĩhote gwĩka atĩa? Na gũkĩra thimũ arĩa marathimanaga makarĩhĩra ciana cukuru ta makorĩra thimagĩrwo oro kũu, na Ngai agagwĩka maũndũ manene. Koguo akorwo wĩ hau na ndũkũgũrĩte kandi, no woe guoko na igũrũ, no ũreherwo kandi ĩrĩa ũrenda. Na niĩ nĩwona ndoya guoko gũtirĩ mũndũ wandehere. Mwathani arogocwo. Na njuge Ngai akĩrĩ mwega, nĩwe ũtũkinyĩtie haha, na nĩ tũkwenda kũgoca Mwathani. Please, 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 ũigue nĩ ũkwenda gũ support wĩra ũyũ. Kuma ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ. Ta rĩu tiga wone ĩrĩa ndareherwo. Ndareherwo ya ngiri matha ndĩrĩ itherũ. Ĩĩ na ndirĩ na thĩna ngiri nĩ ngũrĩha tondũ wĩra ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũruta. We wĩ gũkũ na ndũrutĩte, twĩtĩkĩre tũ support atumia acio nĩgetha naguo mũrigo ũcio ũmahũthĩre. Ũcio ũngĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno mũno tondũ nĩ mũĩ nĩ twĩtagia andũ mbeca na tũkoiga mbeca iria tũreka tũreka ũna. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ twarĩ na mũthenya wa athuri a kanitha arĩa matuire nĩ megũka gũcokia ngatho, ngwĩciria marĩ atano kana atandatũ, athuri atandatũ, na nĩ mokire na magĩcokia ngatho na tũkĩmwĩra mbeca iria tũrongania mũthenya ũcio tũgũthiĩ kũrĩha kuota. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ mbeca iria tuonganirie mũthenya ũcio, iria marutire na iria twamongereire, nĩ twahotire kũrĩha kuota ya diocese mũthenya ũcio ya ngiri magana matatũ. O tũikarĩte o ha, o haha ũguo tũhoreire, nĩ twahotire kũrĩha kuota ya ngiri magana matatũ. Na kuma mbeca iria tũrutaga cia mĩhothi cia taithi, tũkĩhota kũrĩha achidikonarĩ ngiri mĩrongo ĩtano, na tũkĩhota kũrĩha dinarĩ ngiri mĩrongo ĩtano. Tũrĩhĩte ngiri magana mana Sunday ĩmwe rĩ, mũgatũhũthia. Ithuĩ ti kuonania Ngai nĩ atũrathimĩte, koguo rĩ, ta rekei twĩ appreciate. Na ũhoro ũcio twawĩkaga, tũrawĩka in readiness nĩ ũndũ wa harambee itũ ya mweri wa gatandatũ, tondũ nĩ tũretĩkia atĩ mweri wa gatandatũ nĩguo tũkarĩkia kũrĩha kuota. Advantage ĩmwe ya kũrĩha kuota tene nĩ tondũ nĩ ĩheaga andũ mweke narĩ wa kũgũra thani gũtararĩ. Ĩ tondũ twakĩrĩha kuota rĩ, githĩ tũtigũkorwo na mĩeri ĩyo ĩngĩ tũhote gwĩka o kaũndũ. Rĩu twĩtĩkĩre please, kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa harambee ya mũthenya ũcio wa mweri wa gatandatũ, ĩrĩa tũgakorwo tũkĩrĩkia kũrĩha kuota. Mũhunjia nĩ wonwo na no wega tondũ ona yokĩrĩ part ya wĩra ũyũ. Rĩu twĩtĩkĩre tũteithio nĩ Mwathani, na ndamũthaithire ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũheana ciringi ngiri ikũmi, tondũ tũigaga kanitha ũyũ tugaga tũrĩ andũ magana, ithoma rĩmwe kanitha ũyũ every Sunday on average tuthomaga andũ magana mana, gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Tũngĩkĩeheria igana rĩmwe tuge andũ magana matatũ no mahote gũtũhe ngiri ikũmi ikũmi, icio nĩ mbeca cigana? Nĩ mirioni cigana? Nĩ mirioni ithatũ. Ithe mũtikuona no tũhote kũrĩha kuota ĩno tũtekũgĩa na stress? Ndũkĩĩte kamũcemanio wĩre Ngai nĩ ngwenda gũgataranĩrio mũthenya ũcio, na ni ndehete indo ciakwa nĩgetha nake Ngai athiĩ agĩtũrathimaga na agĩtwĩkaga wega. Tũkĩhoe Mwathani nĩgetha atũhe indo nyingĩ na njiganu cia kũruta wĩra ũcio. Ngurubu ĩyo ĩngĩ ya athuri a kanitha nĩ ĩrebanga nayo nĩ ĩgũka mũthenya wayo, na nĩ njũĩ onayo yoka tũkarĩha ngiri magana matano mũthenya ũcio magoka, tondũ gũtirĩ na ũhoro wa gũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ na kĩ. Koguo arĩa mũtokĩte, ongo ũrendaga kũrehe ngiri ithano, tafadhali ũhutio nĩ Mwathani wongongerere nĩgetha pace ĩyo ĩracetirwo nĩ acio marakĩambĩrĩirie tũhote gũthiĩ na mbere nayo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Finally, mũririkane Jumaine nĩ mũthenya witũ wa mahoya ma cell groups, na tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ andũ ta 50, rĩu mwĩtĩkĩre this week tũkũigithania maita. Gĩthomo gĩa kama merirwo nĩ mbura maikare mũciĩ, tũtiathomire tondũ nĩ mũrĩa Jumaine kwĩirire mbura nene, no nĩ tũgũgĩthoma Jumaine ĩrĩa ĩngĩ, no Jumaine ĩno ya oke mwĩtĩkĩre andũ othe tũgacemania, tondũ twĩragwo a family that prays together stays together. Let us learn kũhoyaga twĩ hamwe nĩgetha tũhote gũtũrania. Thank you and God bless you. Thank Nĩguo twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũina rwĩmbo magana merĩ ma inyanya tũtongoretio nĩ kwaya, na noruo rwa kũrehe mũhothi. Ndĩkĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ nyonire gũtikĩrĩ mũgeni, koguo ndigũgĩtinda ngĩgĩtambũrũkia wega mũno, ngĩkiuge Jesu Kristo nĩ Mwathani. Ndutaga ũira wa ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ ũira wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ũkorwo ũkĩrĩ mũcerere, na angĩkorwo ngĩgerete handũ hangĩ, Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa, na nĩ kũmũhoya mũno na ngetĩkĩra kũrĩithio nĩwe njĩra-inĩ ciothe rĩrĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa egũkĩndũria. Bamĩrĩ yakwa tũkĩrĩ nao mũciĩ nĩ ega, mũtungatĩri nĩ agĩthiĩ gũtungata parish yake, na mũirĩtu ũrĩa ũkĩndehaga tũkĩrĩ nake gũkũ, koguo hihi mwahota kũmuma ũkĩmuona ũguo mũhiũka, nĩ tũkĩmenyereirwo nĩ Mwathani. Na gwitũ no gũkiurĩte mbura ta gũkũ, no ya gwitũ nĩ yuraga mũno, tondũ yambaga kuura ĩgĩgacoka gũka na gũkũ. Thĩinĩ wa mweri ũyũ, mweri ũyũ wa gatano, tondũ nĩkĩo kiumia kĩa mbere, tondũ o mweri o mweri nĩ tũkoraga twaheirwo muoroto nĩyo theme, na gĩthũngũ ĩrauga evil backfires, kana maũru ũrĩa macokagĩrĩra ta njĩra ya mwaki, kana na njĩra nene mũno marĩa mũndũ ekaga. Na mweri-inĩ ũyũ ngĩhana tarĩ ndakĩambĩrĩria gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, no ta introduction ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ nayo na mbere, ithomo rĩrĩa tũthomeirwo nĩ nyina wa Cikũ, wega athoma ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũthomwo, kahora wega mũno, rĩkaingĩra. Esteri mũrango ũcio wa gatandatũ, nĩrĩo ibuku rĩa Esther, kwanjia ĩmwe nginya mũico, ti mĩraini mĩingĩ, nĩ mĩraini 14. Na ũhoro ũcio hihi tondũ tũgũthiĩ kuona ũrĩa kiugo kĩrandaũkwo, nĩ ta ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ta ciugo cihanaine. Kũririkanwo, na Ngai no atũririkane na maũndũ mega, na mũgarũ wa maũndũ mega. Ngai nĩ ihinda rĩa kũririkanwo, koguo mũndũ ũrĩa ũkuona kũririkanwo, mũndũ amenye kuga nĩ ihinda rĩa kũririkanwo. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrĩhwo nĩ Ngai, ũrĩa Ngai arĩhanaga. Ũndũ ũngĩ ũgũtuonia nĩ ũhoro wa kwĩnyihia, ũrĩa kwĩnyihia kũrehaga gĩtĩo. Na ũndũ ũmwe, ũhoro wa mũndũ gwĩtũgĩria kũrĩa gũkaga, mwĩtũgĩrio ũkaga na mwĩtĩo, na mwĩtĩo ũkaga mbere ya gwĩka atĩa? Ya kũgũa. Maũndũ macio nĩ tũkũmona thĩinĩ wa mĩhari ĩyo 14, kahinda karĩa tũgũkorwo mweri-inĩ ũyũ wothe tũgĩciria ũhoro wa ithomo rĩu. Na itegũthiĩ mũno, nĩ rĩraria ũhoro wa mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Na gatagatĩ-inĩ kau hena mũndũ tũĩ mũno wĩtagwo Mordecai. Na thũ yake, ndĩkiugio nĩ thũ yake o rĩmwe, ĩtagwo Hamani. Gatagatĩ-inĩ kau hena mũndũ ũretwo Birigithani na mũndũ ũretwo Tereshu. Na mũtumia wa Hamani mena marĩtwa mega mũno, he marĩtwa magucagĩrĩria mũndũ, aretwo Zeresu. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũretwo ũguo. No nĩ mũtumia wa Hamani. Na ũhoro ũrĩa ũkwambĩrĩria nĩ ũũ, mũthamaki ũtukũ ũmwe akĩaga toro. Amwe aitũ twanaga toro nĩ ũrĩa tũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ, no mũthamaki e wa bũrũri akĩaga toro. Na rĩrĩa ndĩronaga mũthamaki ũyũ Ahasuerusu, bũrũri ũyũ athaga warĩ na province igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja. Ithuĩ bũrũri waitũ wa Kenya rĩu tiga twagĩire kaunti 47, rĩrĩa twaroraga na province ciarĩ 8 tu. Na mũthamaki ũyũ gũgĩtuĩka nĩ ekwaga toro. Na aga toro akiuga areherwo mabuku marĩa ma kĩririkano. Marĩa mandĩkagwo maũndũ marĩa mathiaga na mbere. Na harĩa hamũgucĩrĩirie mũno nĩ harĩa akorire mũndũ ũgwĩtwo Moredikai akĩhithũrĩria mũthamaki mũbango wa waharĩirio nĩ andũ acio megwĩtwo Birigithani na Tereshu meharĩirie kũũraga mũthamaki. Mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki, tondũ rĩrĩa tũĩ mũno kikulacho kinguoni mwako, andũ arĩa maninaga mũndũ nĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno. Mũbango wao ndiũĩ nĩa makĩmwĩrĩte mabange manine mũthamaki, no mũndũ ũgwĩtwo Moredikai amenya nginya Daudi nĩaugire mũitĩrĩrio maguta wa Jehova ndingĩmũhutia na guoko gũkũ gwakwa, tondũ nĩ Jehova ũmwĩtĩte atongorie. Mũyahudi ũyũ gwĩtwo Moredikai, tondũ akĩrĩ aikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki, akĩmenya andũ aya mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki, Birigithani nĩo matongoretie mena Tereshu morage mũthamaki. Moredikai akĩmenya, agĩthiĩ akĩhithũrĩria mũthamaki. Ng'ania na ng'ania matikũbangĩire maũndũ mega, nĩ megũkũnina. Nake mũthamaki atuĩria ĩkĩona ũhoro ũyũ nũkĩrĩ ti ũhoro wa itherũ, andũ aya ti itherũ nĩ mabangĩte maũndũ maya makĩnine muoyo. Na o hau hau mũthamaki nake mũgũkĩmenya na ndakĩrĩaga marĩgu, ndikĩũĩ ũrĩa gwagĩthire hau, ona tũtingĩkĩrigwo. Mũndũ ũkũbangĩire gũkũnina wĩ mũthamaki na wĩna indo ciothe cia ita, no nĩ kũrĩa gwagĩthiaga. Na rĩrĩa mũthamaki orirwo nĩ toro-rĩ, agĩĩta andũ arĩa marĩ hakuhĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wahithũrĩirie hitho tondũ nĩwe mũrata wakwa mũno-rĩ, tondũ nĩ ũru mũno rĩrĩa mũndũ acirĩirwo maũndũ, andũ makauga reke ciume nene, ũkĩmenyaga nama nama wenjeirwo irima ũthire, no ndũngĩaria ciume nene. Na gũtikĩrĩ mũici na mũcũthanĩrie, nĩguo twaugaga ithuĩ tũrĩ anini. Na rĩrĩa amenyire nĩ atĩa gwĩka, agĩkĩũria andũ aya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wahithũrĩirio hitho-rĩ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ aheirwo, nĩ gũteithio kũrĩkũ ekirwo, kana nĩ kĩĩ aheirwo nĩ tondũ wa kũhithũria ũndũ ũyũ? Andũ aya ona ihenya makĩona mũndũ ũgwĩtwo Moredikai tiga o kawĩra karĩa arutaga harĩa kĩhingo-inĩ, na ndakĩrĩhagwo wega, gũtirĩ kĩndũ eheirwo, na gũtirĩ gũtũgĩrio atũgĩririo. O hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩũria nũĩ hau nja, nake mũndũ ũgwĩtwo Hamani nĩarokithĩtie, na hihi nĩakinyaga kũu, na tondũ nĩwe makĩaragia na mũthamaki, agakĩona ĩ ti itherũ nĩngũthiĩ, na hihi agĩtonyaga nĩgetha arĩa othe marutaga wĩra kũu makamaka. No mũndũ ũgwĩtwo Moredikai nĩamũroraga ũyũ, akona ngoro yake ũrĩa ĩ njũru. Moredikai hatirĩ gĩtĩo na kĩmwe onaga kĩngĩheo mũndũ ũgwĩtwo Hamani, nĩ meciria make moru. Kwoguo nĩkĩamenete Moredikai. Na hĩndĩ ĩyo arokaga ũguo-rĩ, arokaga nĩgetha ere mũthamaki, ũmũthĩ nĩguo ndĩranina Moredikai, tondũ ndaheaga gĩtĩo ta ũrĩa andũ angĩ manjĩtigĩrĩte, tondũ gĩtĩo kĩrĩa andũ mendaga kũheo, rĩmwe mũndũ wĩna ritho rĩa thĩiniĩ nĩagaga gũkĩona tondũ wa maũndũ marĩa mũndũ arathugunda matagĩrĩire. Tondũ Moredikai aharĩirio kũũragwo, na agacure agathondekerwo mũtharaba mũnene mũno ũrĩa ekwambwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani. Kwoguo mũthenya ũyũ nĩguo Hamani athiaga kwĩra mũthamaki, ũmũthĩ nĩguo ndĩrarĩkĩria Moredikai. No rĩrĩa kworirio nũ wĩ nja, mũthamaki akiuga ũrĩa wĩ nja nĩ etwo, andũ makiuga nĩ Hamani, nĩ oke na ihenya. Nake mũthamaki, nake Hamani tondũ nĩ akĩmenyete kwaria na mũthamaki, agĩkĩmenya ĩ nĩ wega, rĩu nĩ hĩndĩ ndathiĩ rĩu kwĩyaria he mũthamaki. O rĩndĩ mũthamaki akĩũria kĩũria, ciũria, mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũtĩithia rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Nake ũyũ akĩĩra, tondũ andũ arĩa metwaraga mbere kimbere mbere, ĩ mehemehe, Agĩkĩmenya rĩu nĩ kahinda gakwa gakinya. Ona ndegũconoka akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩteithio nĩ mũthamaki rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũnengerwo nĩ nguo ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ mũthamaki. Ona ndaraconoka mũthamaki arĩ o muoyo, nĩ anjia kũmũgaya e muoyo. Nguo ĩyo ya mũthamaki ekĩrwo, ona ngũbia yake, acoke aikarĩrio mbarathi ĩrĩa theru wega, na gũkorwo kwĩna mũndũ mbere yake, athiĩ mbere yake, orũre karura ũrĩa ĩigana, ona nĩ angĩaugire ĩkinye ndenderũ, ona no yume wa ngigĩ, ĩgere na haha tito yũke ĩthiĩ ĩthiũrũrũkĩte ũguo. Mũndũ ũcio ekĩrĩtwo nguo ya mũthamaki na ngũbia yake, na andũ na mathiĩ akĩinagĩrwo ũguo, ĩyerĩte nĩwe. Mwĩtũgĩrio ũcio tũrauga, mwĩtĩgĩrio ũkaga mbere ya kũgũa. No mũthamaki agĩkĩmwĩra nĩ wauga wega Hamani, na nĩ ũĩ gũcira, ona matua nĩ ũĩ gũtua wega, no ciugo icio ciothe wauga rĩ, nguo ĩyo wauga rĩ, na mbarathi ĩyo rĩ, ona ti mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ akĩinaga ũguo. Nĩwona mũndũ ũrĩa wĩtagwo Moredekai, ũthiĩ ũmwĩkĩre, na ũthiĩ ũkĩanagĩrĩra ũguo, na ũngĩaga gwĩka ũguo, nĩ ũkũmenya nĩ niĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Mũndũ ũyũ oro rĩmwe ũkuona ekire atĩa? Nĩ gũcoka maĩ cuba gĩtina, kana kana njohi ĩrĩa twetaga mũratina, na akorwo no ĩkĩnyuagwo ũguo, metagwo mairĩtĩ marĩa matigaga kũrĩa rungu. Agĩkĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, agĩkĩmenya nĩ gwagĩthũka o rĩmwe. Na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ kuoya na ekĩre Moredekai, ũrĩa ekũharĩirie amũrage, na athiĩ itũũra rĩu rĩothe. Toguo ndakiuga, ndauga matũũra marĩa tũkĩmoĩ akorwo marĩ ma gũkũ. Agĩthiĩ agĩthiũrũrũkaga ũũ, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũteithia, mwĩkaga maũndũ ta maya. Hihi shingo upande, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ agĩkire, agĩgĩthiĩ akĩanagĩrĩra ũguo. Maũndũ macio nĩmo marĩa magĩkirwo nĩ mũndũ ũcio. No Moredekai, ona rĩrĩa matũraga na mũthamaki, ndarĩ aruta kanua gake auge Hamani ekaga. Ona maũndũ marĩa amenyete, ũrĩa Hamani athire mbere ya Ngai, agĩkĩra mũirĩtu ũrĩa wamwĩtaga mama, tondũ ticio tũkwaria mũno, gwĩtwo Esteri, akĩmwĩra nũ ũĩ ũtuĩkĩte mũtumia mũthamaki ihinda-inĩ ta rĩrĩ, nĩgetha ũhonokie rũrĩrĩ rwa rwitũ rũrũ rũrenda kũninwo. Esteri gũtirĩ ũndũ ekire, tondũ nĩ moe hitho ya Ngai, no kwĩhinga mehingĩte, na akĩra andũ mehinge matarĩ na itherũ, na makĩhinga na makĩhoya. Na koguo hinya ũraruta wa kwagithia mũthamaki toro nĩgetha atue matua marĩa me nĩ hinya wa mahoya. Na andũ a Ngai nĩ tũkwenda kũmenya kũhoya tũtarĩ na itherũ, rĩrĩa maũndũ marĩa me thĩinĩ witũ, rĩrĩa twerwo tũhoe na rĩrĩa twerutĩra tũhoe, gũtigatuĩkage mahoya no mang'ania. Mũndũ amenye nĩ hĩndĩ ya kũhoya, tondũ hakorwo he kĩndũ gĩteithĩtie bũrũri ũyũ witũ nĩ mahoya, nĩ andũ arĩa mahoyaga. Na tũtuĩke ahoi mũno, tondũ nĩ kũbatarĩte mahoya nĩgetha Ngai arathime bũrũri ũyũ witũ. Ũhoro ũcio gũtuonia na njĩra ĩhana atĩa? Njugire Ngai aririkanaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ wega gũtĩaga kũririkanwo nĩ Ngai. Mũndũ no ũmwĩke maũndũ mega ariganĩrwo nĩwe. Ĩni, tondũ kwĩ mũthuri wĩrutagĩra gwĩka mũtumia wake maũndũ mega. Mũthuri ũmwe anjĩraga, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga atinde akĩnjokererio ũhoro ũcio mũno, atĩ rĩrĩa mũthuri angĩmenyera, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩgũraga nyama ũmũthĩ, no athuri nĩo makĩũĩ nĩo ya kũgũra nyama, tondũ kwĩ mũtumia ũngĩgũra nyama mũthuri wake ndangĩmĩrũma ĩyo. Mũkwĩranaga atĩa na ũcio ũgũgũtinangĩria? No ndikĩũĩ maũndũ macio mathiaga atĩa. Ũhoro ũyũ wa maũndũ, mũthuri ũcio anjĩraga kwĩ mũtumia wagũrĩirwo nyama nĩ mũthuri wake o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nĩ tondũ wa kũrĩa rĩu akamenyera rĩ, rĩu akoria mũthuri wake, na mana maitha wa ng'ania, wonaga ũgĩthimĩrwo maguta maya baba, ũrũgamĩte hau ũguo ũthimĩrwo nĩ ng'aci ũcio, mũkĩrĩaga story na mwendia wa nyama ĩyo, tondũ arĩte na nĩ kaguta kamwe hihi twĩrĩ twahĩtũka, tondũ gũtirĩ nyama ĩngĩkĩendio ĩtarĩ ihĩndĩ kana maguta, githĩ itiguo? Hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũterĩga aroria, narĩ korwo no nyone kau kena maguta kambe gathondeke gathũri karĩkũ, rũkũngũ rũrũ rũtũraga haha. No rĩu ũyũ arauga, nĩ arĩte akauga biũ biũ, na ũkĩgĩrwo iguta ta rĩrĩ haha, tondũ o mũthenya o mũthenya nĩ ĩkaga atĩa? Na he mũndũ ũroria, narĩ korwo no nyone kau kena maguta njĩke atĩa? Ona marĩa meragwo mambĩtio na emu ndonaga. Nĩ wega mũno tũgakĩmenya maũndũ marĩa maũndũ mathiaga. Kwĩ mũthuri ũngĩgĩka mũtumia wake wega, No maũndũ marĩa akarĩhwo namo no mũndũ no akamaka na tũitũra tũkona ona harĩa athuri makĩrĩ oru mũthuri ũyũ nĩwe mũika ndaratwarithio wega na arĩa angĩ akorwo nĩ mũtumia nake agagĩka maũndũ akarũgamĩra mũciĩ wake wega no maũndũ marĩa arekwo nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire. No njugire atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kũririkanwo rĩa gwĩka wega na ihinda rĩa kũririkanwo rĩa gwĩka atĩa maũndũ marĩa moru mũndũ anekwo nĩ ũrĩa ũngĩ na Ngai ndarĩhaga na nĩ kaba kũrĩhwo nĩ Ngai. Amwe rĩmwe nĩwe mũndũ nĩ akĩgaga agatũrekaga mũndũ ũrĩa ũngĩ wega no mũndũ akona ũyũ nĩ mũkĩgu nĩ ndamũikarĩire. No ihinda rĩrĩa mũndũ Ngai agatua kũrĩha rĩ, rĩrĩa agatũma nginya mũthamaki age toro ibuku rĩa kĩririkano rĩoywo, mũthuri ũcio akarĩhwo na arĩhwo rĩngĩ, mũtumia ũcio akarĩhwo na arĩhwo rĩngĩ. Akorwo ekaga mawega, mawega marĩhwo. Hakorwo nĩ gũthiagĩra na njĩra itarĩ njega, mũndũ arĩhwo kũringana na wĩra wake. Toguo mũndũ ũgwĩtwo Mordecai arĩhirwo nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwake. Abangĩirwo maũndũ matagĩrĩire, no Ngai akagarũrania ũrĩa thũ yake ĩkwendaga gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, ĩgagĩcokerwo nĩ ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye bata ona ũhoro wa kwĩnyihia. Mordecai agĩtũra enyihĩtie, ũyũ ũngĩ no gwĩtũgĩria ũrĩa angĩkwo nĩ maũndũ nĩ mũthamaki, ũrĩa angĩtĩithio, tondũ kũrĩ andũ mendaga gũtĩo no ciĩko cia mũndũ nĩcio itũmaga mũndũ atĩo. Tũinaga rwĩmbo tũkena ũngĩenda kũnego. Rĩrĩa arutwo moririe Jesu, mũnene nũ witũ watũtigĩra? Jesu akĩmera ũũ, wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie, tungatĩra andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Mũndũ ũrĩa wenda gũtũgĩra rĩ, nĩ enyihie, tungatagĩre arĩa angĩ, nake Ngai nĩ arĩmũtũgagĩria gũkĩra kũdimandi hingo ciothe. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania, kana nĩ niĩ ingĩhota. Rĩrĩa tũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ wega kũmenyaga harĩa tũkĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ngai nĩ arehaga mũndũ, Ngai nĩ aririkanaga, ndariganagĩrwo. Ũrĩa wothe twanerutĩra ũtungata-inĩ, Ngai ndakaga kũrĩha. Ũrĩa twanerutanĩria tondũ wa mĩciĩ itũ, Ngai ndakaga kũrĩha. Ingĩinamia mũtumia wakwa, ingĩtwarithia mũthuri wakwa ũrĩa gũtagĩrĩire, ingĩkorwo atĩ itũũra ritũ nĩ niĩ maũndũ marĩa mothe njĩkaga, atĩ andũ othe nĩ mainainaga, irĩhi rĩrĩ oho rĩa gwĩka wega na rĩa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe matagĩrĩire. Ihinda rĩu rĩrĩ oho. Rĩrĩa ndaririkana ũhoro wa mĩciĩ itũ, tondũ tũtingĩaga gũkĩaria ũhoro wa mĩciĩ itũ tũrĩ athuri na atumia. Mũthĩ wa ira ndĩrarĩ ũhiki kanitha-inĩ wa Catholic harĩa Kĩrĩma Mbogo, itũũra rĩtagwo Magũgũni. Nĩ mũndũ tũkonie tondũ nĩ ahutĩtie ya mũtumia wakwa, nĩ bamĩrĩ yao na nĩ bamĩrĩ itũ. Na mũndũ ũcio nĩ aratũmakirie. Mwaka ũcio ũngĩ akoretwo e mũrwaru kũrwara mũno, tũkaruta mbeca nginya we mwenyewe akabindwo atinie mũgũnda nĩ tondũ wa ndwari yake. Rĩu ũndũ ũrĩa wagĩtũmakirie, ũhiki ũcio ũrabangirwo mweri wena ũkĩambĩrĩria, na agĩtwĩra ũhiki wakwa na nĩ thutha wa kũhona, tondũ kuma Dithemba-inĩ nĩguo aranjirie gũthiĩ na kumagara. No mwaka ũcio gatagatĩ-inĩ thibitarĩ nĩ aikara. Rĩu ndeyũririe atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩa kahinya kanini auga ũhiki o rĩmwe, ona ndigwĩciria nĩ aretirie andũ mamũrugithie iruga ũrĩa twĩtanagia ũhoro wa hihi nĩ akĩrĩ na komiti yake. No ũhiki ũcio nĩ wabangwo na ihenya mũno. Ndĩrageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ witũ hĩndĩ ĩyo ararĩ mũrwaru rĩ, karĩ atĩa Ngai aramwĩrire? No ko aramwĩrire ũtũraga gũkũ na mũirĩtu wene kuma rĩrĩa wamũhikirie, nĩ mũretwo cũcũ, no kũmũhe karatathi karĩa kacainagwo nĩ mũtungatĩri nawe na mũtumia waku na arũgamĩrĩri erĩ, kau no koregete kũmũhe. Hihi ndĩragĩciria nĩkĩo araugire ũndũ wa mbere araugire niĩ ndikwenda ũhoro wa Ngai, ũndũ wa mbere nĩ mũirĩtu ũyũ wene ndaheirwo niĩ ndĩmwĩkĩre gĩcũhĩ, ndanatũthĩnia pre-wedding, no ona ira nĩ arogia mũtumia wakwa na nĩ ngũmũhe tigiti mũinũke. Rĩu akĩmũria ũgĩtũhe tigiti na nĩ tũkire, tondũ hihi ndinamenya nĩ atĩa Ngai aramuonirie hĩndĩ ĩyo ararĩ kĩ, ara hĩndĩ ĩyo ndiũĩ nĩ atĩa Ngai aramwarĩirie. Tũronire ũndũ ũcio tarĩ guo mwe. Na gĩtũmi kĩa ũhiki kĩrĩa gĩatũma njũke, ũhiki ũkoragwo kaingĩ atumia nĩo makenagĩra mũno, Mwathani arogocwo. Ĩ tondũ mainaga mũgithi, ĩ maica no maya. Ma no hakorwo mũtumia ũcio wa brother itũ hakorwo arĩa manaihũria njohero ĩtarĩ ihĩndĩ ũcio ndangĩkinya namba 5 amĩhiũria na arĩa ona aya angĩ marageragia tondũ anga mũtumia ahika nĩ akenaga mũno aya angĩ maragia kũmĩhiũria take gũtirĩ ũrahotire na tondũ mũndũ no mũndũ rĩ nĩ athuri kũrĩa ũrĩa twĩroragĩra ti aingĩ mahotaga tiga arũgamĩrĩri tu mahotaga gũthiĩ kana niĩ ndĩ hoi-inĩ ngũgĩthiũrũrũka rĩ tondũ ũndũ nĩ wakwa rĩ ndĩroria nyina wa Peter we nĩkĩ gĩatũmire ũrege kũina to hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya ũhiki witũ na niĩ ndĩrakĩgũthirwo ta iria iragũthirwo Liverpool nĩ Manchester bao 4 kwa noti nĩ ũngĩakĩoneire kũ na worege kũrĩtuka rĩ by the way nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga rĩrĩa twĩ ũtungata-inĩ ũyũ na rĩrĩa twĩ muoyo maũndũ marĩa marĩhaga mũrecia nĩ ndĩmũtigithie irie rĩrĩa kwerwo ũmũthĩ atumia othe nĩ mũtongoria witũ wa mũtũngi tũke tũine ĩrĩa ndini ageria gũtwĩra mũtikĩhiũhahiũhe tũine haha ndarora haha ha praise and worship ndona nĩ igana maumĩra ndathiĩ ũguo ndagera he mamu wa Aria mamu wa Hope ndathiĩ ũguo ndathiĩ ũguo ndathiĩ ũguo arĩa maumĩra haha no korwo nĩ taira ũhiki-inĩ njohero ũrĩa cihiũragio Ngai gũtirĩ wĩra atekaga atĩa atarĩhaga tondũ ona Cikũ wa Paũlũ aumĩra harĩa mamu wa Imani arora andũ akamataраumĩra andũ aya nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa tũkarĩhĩrwo nĩ Ngai rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ndauga brother ũcio witũ no akorwo maũndũ marĩa Ngai aramwarĩirie ũndũ wa mbere nĩ gwĩkĩra mũtumia wake gĩcũhĩ athuri arĩa me nyũmba ĩno no tũraigua haha arĩa matarĩ makinya hau nĩ no ũkorwo no Ngai no tũtigũkenda hagakinya hau ĩ no mũndũ nĩ aribaribe gũtaneka atĩa gũtanakinya hau Ngai akũrie mũtumia ũyũ tũraga gũkũ gwaku mwĩciragia atĩa onako nĩ menyete erĩ nĩ ũmwe tu anga ũregaga gũka gwĩkĩrwo gĩcũhĩ nĩ wega mũno tũkamenyaga nĩgetha maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra Ngai tũgeka nĩgetha rĩrĩa tũgũtua kũrĩhwo rĩ rĩrĩa tũkwĩrwo mathaciuni nĩ twĩyumĩrie tũgoce mwathani rĩ ũkamenyaga ĩ nĩma ũrĩa wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ kana mũciĩ arakaya arauga narĩ korwo Ngai nĩ ũkũnjokeria hinya ngakũgoce nama na ti itherũ ngũthiagĩre ũmĩceni mahoya ta macio merwo ma cell group mũthenya wa Jumaine ndiĩ ndigatĩra mwathani tondũ nĩguo mũndũ ahoyaga rĩrĩa e hatĩka-inĩ no rĩrĩa tũkĩrĩ na hinya nĩ kũringĩrĩrio nĩ kũringĩrĩrio no tũgĩikagia ritho mũndũ rĩmwe mũndũ nĩakĩagaga no o toguo ndamenya ũguo atumia arĩa matanahota kumĩra harĩa nao nĩ marũgama mahũra rũhĩ ona arĩa matanahũra rũhĩ no ndamenya nũ mekũinaga o ũguo no tũrakĩmenya no rĩrĩa kuma rĩrĩa twarutire kũruta mbeca cia ihiga rĩa mũcatha nama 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 mũndũ ahĩtũkagwo hau gĩtĩ-inĩ nĩ ũrĩa ũroka kũrehe ndũkĩreke akakĩra na thutha kana na mbere o mũndũ rĩu mahĩtia ritho rĩa mũhunjia wanyu nĩ rĩũru mũno ona ona rĩmwe agĩcũnga ũguo ti gũcũngacũngaga nĩ kũrikĩria ũhoro agakĩmenya ũrĩa aragĩthiĩ Ngai nĩ arehaga mawĩra marĩa tũrutaga andũ a Ngai ithuĩ twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ĩno na arĩa marathikĩrĩria online tũkamenya Ngai nĩ ekũrĩha toguo arĩhire Moredekai kũrĩ thũ ciake mwathani arogocwo harĩa hanyumanirie nĩ handũ hamwe rĩrĩa gwathongoromana especially mũhĩrĩga wa Iburahĩmu nĩ twĩkoraga twĩ timu tũrĩ aika thutha wa Hamani gũthiũrũrũkia Moredekai akĩanagĩrĩra na ndakĩrĩ na microphone mĩmero yũrĩte nĩ gũthiĩ ekonotete kwĩ mũtumia wake agĩgĩthiĩ agĩkorwo agĩkĩmeta na andũ arĩa arata ake akĩmera maũndũ marĩa mamũkora toguo njugire athire akĩmera gwathũka o rĩmwe nĩ ndĩrathondekithĩtie mũtharaba wa gũcuria mĩthũ yakwa no rĩu handũ ha gũthiĩ ũguo na ũrĩa ngũbangĩte gũteithio nĩ mũthamaki ta makai ndamenya ngĩmũteithia ngĩanagĩrĩra gũkũ arata ake na mũtumia wake akĩanjia kwĩyeheria ho tondũ rĩrĩa gwathũka ũkwĩcuria wĩ wika niĩ tũtiarĩ hamwe nawe onakorwo nyama nĩ yoka ĩna maguta rĩmwe na rĩmwe tarĩ ũgũkorwo ũgĩcuria wĩ hamwe nake arata ake nginya mũtumia ũcio wake ũretwo Zerushu akĩmwĩra mũndũ ũcio ũretwo Moredekai hakorwo nĩ Mũyahudi ũcio wanjia gũgũtoria ũmũthĩ ndegũtiga gũgũtoria nĩ egũgũtoria kwanja akongera gũtoria biũ korwo nĩ andũ ethĩ mangĩauga piũ mekĩraga pi handũ ha b egũnjia gũgũtoria kĩ egũnjia gũgũtoria biũ Nĩ ndoka kiugo-inĩ gĩaku. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na arĩa maratũthikĩrĩria, rĩrĩa Ngai akũnyita akũhũranĩre, thũ ciaku ciothe ciothe itingĩgũtoria. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa Mũyahudi wanjia gũgũtoria ũmũthĩ, gũtirĩ hĩndĩ atagagũtoria, na egũgũtoria biũ. Arĩa othe twĩhokete Ngai na ma na ti itherũ, na arĩa twĩhokete kiugo kĩrĩa tũrahunjagia mweri wena, atĩ nginya gĩkuũ gĩtingĩahotire kũmũgirĩrĩria aume kaburi-inĩ, arĩa metĩkĩtie ũhoro wa gũtoria kwa Jesu na gĩkuũ na kũriũka, gũtirĩ hĩndĩ arĩa othe magokĩrĩra mangĩhota gũtũtoria, tũrĩmatoragia biũ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ tũkũnyita kiugo kĩa Ngai na ma na ti itherũ, nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai na ma na ti itherũ, twĩ gwitũ mĩciĩ, twĩ mawĩra-inĩ maitũ, rĩrĩa rĩothe tũtaronana na arĩa angĩ, atĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, atĩ arĩa matoragĩrio nĩ Ngai, rĩrĩa mwatua gũtoria, gũtimakanagia nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka. Githĩ ndiamwĩra mũthuri ũcio ararĩ mũrwaru na nĩ mũhonu rĩu? Na ũndũ wa mbere nĩ gwĩka ũhingi na gũtungata Ngai. Rĩrĩa Ngai atua twatungata Ngai na ma na ti itherũ, tũtekwĩrorera arĩa angĩ, tũtegũthikĩrĩria atĩ kana nĩ mũtungatĩri ũrauga, gũtungata Ngai na matũgũtoria mathĩna marĩa mothe marĩtũkaga twĩ thĩinĩ wa Ngai na ma na ti itherũ. Ũhoro wa gũtoria ndũkuonekana kũndũ kũngĩ, ndũkuonekana nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa tũkoragwo naguo, ndũkuonekana nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa ũrĩa marĩ aingĩ kana ũrĩa me hinya. Tũgũtorania nĩ tondũ wa Ngai, tondũ thũ citũ nĩ nyingĩ mũno. Nĩ njũĩ amwe aitũ kũrĩa tũrutaga mawĩra kana nĩ biacara, kũrĩ andũ matũraga mathiagĩra arĩa angĩ, kũrĩ andũ magĩragĩra andũ maũndũ nĩgetha biacara ciao igwe. No rĩrĩa tũgũtua gũtoria rĩ, tondũ twĩna Ngai mũtũra muoyo rĩ, tũkũmatoria biũ. Mwathani arogocwo. Ndĩna gĩkĩeha kĩmwe ndarĩ na ndĩnakĩo ta itũra ndarĩ rĩmwe rĩa Kamburu, ona ũhoro nĩ ũkĩnenete mũno, ũhoro wa insecurity nĩ ũingĩhĩte mũno, atĩ nginya gũkũ nĩ njũĩ mũtirakoma nĩ gũtuĩrwo nyũmba. Wona twaikara ta Ngai na ũrĩa Ngai arenda, acio marabunja mĩciĩ na magatwagithia thayũ, tũkũmatoria biũ twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Gũtikũmakania ũrĩa tũkĩrĩirwo maũndũ mamwe, na tondũ nĩ ndĩkĩmwĩraga nĩ twĩroragĩra na inyuĩ kĩbindi kĩrĩa kĩa Ayana Sabina akĩenda kũragithia ekĩre thumu irio cia mũthu cia mũiruwe ũrĩa ũrenda gwĩkĩrwo gĩcũhĩ rĩu. By the way, anga nĩ egwĩkĩrwo, ndiũĩ kana nĩ egwĩkĩrwo o biũ biũ, agacaria thumu ekĩrĩrwo irio-inĩ nĩ mũruti wa wĩra. Kĩũndũ gĩgĩũka ta gĩkĩ kĩa Moredekai, handũ mũtumia ũyũ arĩe, mwarĩ nĩwe warĩire. Mwarĩ aracokire kũmenya thutha, onakorwo no gũthaka rĩ, no githĩ maũndũ macio matithiaga ũguo? Tondũ Ngai atua gũtoranĩria mũndũ, atoranagĩria. Tũmwĩrie Ngai arĩhaga wega na akarĩha na mwena ũyũ ũngĩ akorwo nĩ twĩkaga maũndũ moru, na nĩ wega kwĩriragĩria gwĩkaga maũndũ mega. Rĩrĩa twanarĩhĩra mũndũ mwana thukuru aingatĩtwo, kana nyina wa ng'ani tũkamenya nĩ atoretio, ngamuohorera, Ngai no nginyagia akarĩha. Rĩrĩa ndanamenya kwa ng'ania nĩ mũhinyĩrĩrĩku na no korwo nĩ maraga gĩa kũrĩa, na ndirute ndeto icio kũna kũu kũngĩ, thiĩ na hitho ya Ngai, ndathime mũndũ ũcio, ciana icio cione gĩa kũrĩa nĩgetha ciathiĩ na mbere. Ngai no nginya arĩhaga wĩra ũcio, na arĩhaga wega hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Kwĩna mawĩra ma kũrĩhwo nĩ Ngai o ũrĩa mahana, na nĩguo andũ a Ngai a St. Max Mũkũi twĩrutage tũcaragie maũndũ marĩa magĩrĩire, marĩa Ngai angĩrĩha, nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ, irĩhi rĩrĩa ingĩrĩhwo nĩ rĩrĩkũ. Nĩ gũthinĩkania mũndũ atwĩtanĩtio nake, tondũ andũ amwe na matiraconoka nginya arĩa maciarĩirwo maciaranĩirwo nao. Kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩirwo nĩ kũheanwo, kaba mwana ũcio mũtumia ũcio wĩ kũu watigirwo nĩ mũthuri we agĩkua, ahatĩrĩirio nginya mĩgũnda no gũtunywo mĩgũnda ĩrĩa ĩ yao. Kĩrĩa kĩagĩrĩire mwana wa ndigo watigirwo nĩ aciari, kaba ndakaheo. Na nĩgetha hihi na ndiũĩ mũndũ angĩikara cihana atĩa, ciũgũka cigana atĩa nĩgetha ũhote gũtoria. No rĩrĩ, arĩa othe mahinyagĩrĩria arĩa ahũthũ na arĩa horeri na arĩa menyihagia, rĩrĩa Ngai oka kũmarĩhĩria, gũconoka kũnene nĩ kwĩho. Ta kwa mũndũ ũgwĩtwo Hamani agĩthiĩ kwĩra mũtumia wake ũrĩa kĩamuramba kimeniramba leo sijaweza kama hiyo. Mwathani arotũteithia mũno andũ a Ngai, tũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa tũngĩheo mũcara ũrĩa wagĩrĩire, gũkĩra rĩmwe tũkaheo mũcara ona rĩngĩ wa kugaga ndeto tũtoĩ wega, tondũ kwĩ maũndũ amwe andũ amwe maragia ndeto cia mũndũ ũrĩa gũtarĩ, na rĩu rĩngĩ mũndũ agatuĩka wa gũconoka. Rekei tũtuĩkage a kũmenya maũndũ marĩa Ngai ingĩhota gwĩka, ũrĩa ingĩhota gũteithia, ũrĩa ingĩhota nĩgetha Ngai andirikane ona itagakorwo ndĩ muoyo, andũ arĩa magatigwo ciana ciakwa ikarĩhwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Aya mahana Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona twagũtĩa mũno nĩ tondũ wa gũtũma ngoro citũ iririkanio atĩ we nĩ ũrĩhaga o mũndũ kũringana na wĩra wake ũrĩa anaruta. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũrage roho wa Hamani ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ, naguo roho wa Moredekai warahũke wa kwenda gwĩka wega, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twĩyonagĩre ũnene ona ũtugi waku. Tũiguĩre tha mũno Ngai, kũrĩa twanacirĩra gwĩka ũru, kũrĩa twanacirĩra andũ angĩ kũmeka ũru, kũrĩa twanacirĩra kũnyarira andũ angĩ. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, reke ihinda rĩrĩ rĩa mweri ũyũ twaingĩra warĩrie ngoro citũ, na nĩgetha twarahũke Mwathani, tume ũru-inĩ o wothe tũtwarane nawe. Twagũthaitha nĩgetha wamũkĩre iheo ici twarehe wĩ mũhothi wa kwĩyendera, igĩcunjĩ cia 10 ona ci wĩra witũ wa project ciothe Mwathani nĩ twacineana moko-inĩ maku, nĩgetha ũciamũre na ũcitherie, tondũ twaciamũrania na iria ũtũhete, nacio iria twatigia ũciugithanie maita, nĩgetha ihane mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru, ĩciarage Ithe witũ wa matu-inĩ ĩtegũtigithĩria. Tũingĩhie Mwathani, na ithuĩ watũingĩhia ũtũhe wendo wa gũtungata nyũmba yaku. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ Ngai ũtungata-inĩ ũyũ wĩ wothe, na ũtũteithie gũkwĩyamũrĩra ona gũkwĩrutĩra, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tuine kĩbungo kĩmwe mũndũ akarĩhwo wĩra wake, tũcoke tũhoe. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire. Hutia rĩngĩ, hutia rĩa kerĩ we Ngai wa Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ tha ona ũtugi. Tũkwĩhokere mweri ũyũ watũnengereria mweri wa gatano. Ti kwĩrutanĩria gwitũ Mwathani, ona ti ũũgĩ witũ, ona ti ũmenyo kana ũhoti witũ. No twakinya mweri ũyũ nĩ ũndũ wa tha ciaku. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mega tũgwatĩte mĩeri ĩna ĩyo ĩhĩtũkĩte. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maritũ mũno tũgereire. Tondũ Ngai nĩ ũtuoete na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu tũkaga gũthira. Na nĩkĩo Ngai tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Na nĩ twanengerana mweri ũyũ wa gatano moko-inĩ maku. Nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ o mũthenya wakĩa tũkaririkanaga ti hinya kana ũhoti witũ, no tũkagĩaga na ihinda rĩa gũkwambararia. Mweri ũyũ Mwathani nĩ twawĩta mũrathime. Na mweri ũyũ Ngai nĩ twawĩgwatĩra na irathimo ciaguo. Mweri ũyũ Mwathani nĩ twawĩgwatĩra na ũhotani waguo. Mweri ũyũ twawĩgwatĩra ona gũtorania, tondũ Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgũthondekwo wa gũtũkĩrĩra mweri-inĩ ũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ waguo. No we Mwathani nĩ ũgũtũhitha. Ngai twagũthaitha nĩgetha weherie Hamani njĩra-inĩ citũ. Na nĩguo Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũtĩithie, ũtuonie njĩra Ngai, ũtũcenjerie rĩtwa, ũtwehererie nguo ya gĩconoko, ũtũhumbe nguo ya gĩkeno na ya thayũ. Mwathani oya bamĩrĩ yothe moko-inĩ maku o rĩngĩ, ũtuĩke wa gũtwĩka wega na gũtũrĩithia. Twagweterera, tondũ arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũmerũhagĩria hinya. Na we Ngai, o we waiguire Iburahĩmu kĩrĩma-inĩ, rĩu Mwathani tũigue twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Na nĩgetha ũrekererie ndũrũme ya igongona, na nĩgetha gũtikagĩe ona ũmwe witũ ũgũkuĩra werũ-inĩ nĩ kwaga. Tũiguĩre tha ona ũtwĩke wega, na makĩria ũrathime ngoro citũ. Na ũcihe gũgwĩtigĩra, tũteithie kwĩnyihia Ngai, tondũ arĩa menyihagia we nĩ ũmambararagia. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ, no tũtongorie mweri-inĩ ũyũ wothe, no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai aromũrekereria kĩrathimo kĩa mweri wa gatano gĩtuĩke igai rĩanyu mweri-inĩ ũyũ, in Jesus name. Thank you. Thank you. Nĩ hau tũkinyĩte, twakinya mũico wa service ya ũmũthĩ. He notice ĩmwe twĩkũriganĩire, andũ a Jerusalem nĩ mũrorio mũtithie thutha wa service. Niĩ ngũmũtongoragia nĩ Ann Wanjirũ wa Mũngai. Tũgĩe na kiumia kĩega, tũgacemania haha Ngai atũrathimĩte. Rwĩmbo rwa kuma nĩ namba 302, tũtongorio nĩ kwaya.